Hitaitano cia gwetha timu ya gicigo gĩa gatagati ga bũrũri na iria ikanyitĩra gĩcigo gĩkĩ itemi hingo ya mahenya ma bũrũri ma cross country cianĩkire ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kũrĩa ateng'eri kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua makorirwo makĩonia arunawe mbĩri na kũinũkia mĩeke mĩingĩ makĩria. Mũteng'eri Macharia Ndirangu na ũrĩa nĩ mũikari wa bũrũri wa Japan ahotana ihenya-inĩ rĩa kilomita 10 akĩhũthĩra mũigana wa ndagĩka 29 na sekondi 52. Akiuma thutha nĩ Dominic Wanjai ũrĩa nĩ mũteng'eri kĩũmbe akĩhũthĩra ndagĩka 30 na sekondi 6. Nake Vincent Leimoi o wa kaunti ĩno ya Nyandarua atiriha atatũ ega akĩrĩkia sekondi 1 thutha ũcio. Sawa thaici rĩu nĩ ndĩatagĩte gũteng'era national wega no ndinagĩra Nyahururu no ngoragwo Japan. Mwena wa Nyarari Monica wa Njohi mena Lydia Jerry o wa Nyandarua kaunti marĩkia marĩ a mbere gũkũ Miriam Wangai wa kaunti ya Nyeri akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Minista wa mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua Mũrani wa Ngugi nĩ atũgĩririe ateng'eri ake. Tukenete muno tondu tũgĩũka thĩinĩ wa mathako maya mũthĩ tũgũkaga kuoya position ciothe 24 ta Nyandarua ta kaunti hĩndĩ ĩrĩa twekire mathako maitũ ma kaunti na tũkĩoya timu itũ ya andũ 24 nĩ twamekĩrire thĩinĩ wa camp tondu nĩ twendaga mateng'ere meta timu. Koguo wiki icio igĩrĩkĩte thĩinĩ wa camp makoretwo makĩruta wĩra na coaches arĩa tũkorwo tũgĩteithania nao kũrĩa gwitũ Nyandarua. Mahenya maya mathire na mbere icigo-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ na hĩtahĩtano cia gĩbũrũri cia mahenya ma cross country irĩ mweri 10 mweri tũrorete mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩakwa nĩ Mũgũre wa Karuiru.